Thutha wa ngucanio cia ihinda na mikana kiodorita gatagatĩ ka aikari a matura ma Bucana, Kiroko, Gathanje na Kanyoni mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria ndemu ya Kariminu itanyitwo gwakwo. Riu Matinga maria makoretwo makiungania rukungu kwa ihinda ni mahuritwo mwaki na kwambĩrĩria waki wa ndemu ĩno. Mihang'o ĩno yambĩrĩirie na wenji wa mĩtaro ya gũthamia rũĩ rwa Kariminu rũrĩa rũtanyitwo kũmba mũthingi wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiga maĩ mũigana wa cubic meters milioni 26.5 na mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wĩranĩire ndũrĩ na mihinga o yothe ya gũthatia ndemu ĩno rĩngĩ. Ũrĩa mangĩthĩ maiguithanĩtie o ũguo na icunjĩ rĩ gũtirĩ ũtakarĩhwo to bata nĩ kũiguithania ũguo tũrathire tũiguithanĩtie. Thutha wa kũrĩhwo nĩ ngũrĩte mũgunda na niwambiriirie gwaka na niĩ hetwo ihinda nginya December na no njetereire gũgĩaka na gũthama na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa kũrĩhwo ndemu na nĩ tũrekereirie mathiĩ na mbere nĩ tondũ ona nĩ tuonete ha gũthiĩ. O Matinga magĩthiaga na mbere kwenjũrania kũrĩa ndemu ĩno ĩgwakwo, magana ma mbeũ njĩthĩ mekũrigicĩirie matinga maya maikarĩte mateti marĩ na mwĩhoko mahota kũheo mĩeke ya mawĩra kwĩmathĩra ũboco wao kwa ihinda amuona nyũmba ĩkĩhĩa mwene nĩotaga. Kwĩna maoparĩta maingĩ maumĩrĩte, matereba, mainjinia magoka me maingĩ makayumĩria na tũtanyĩte kuona wĩra tondũ nĩgetha tũthiĩ na mbere ta vijana na twĩkũrie twethe gwetha tũkĩhote kuona mũtu. Kĩte mũno gwetha wĩra na ndemu ĩyo nĩ tũkenetie mũno. Ũrĩa tũngĩhoya nĩ tũhoya atĩrĩrĩ gũtigakorwo kwĩna ungumania kana andũ arĩa marandĩkana makorwo makĩoya bihi makĩhakwo nĩ arĩa hihi mena mbeca. Ona kũrĩ ũguo andũ arĩa mahutĩtio nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa waki ũyũ nĩ mehĩtĩte matigwĩtĩkĩria mĩgũnda yao ĩhutio matarĩhĩtwo mbeca iria maiguithanĩirie na thirikari. Waki ũyũ ũkoretwo ũrũgamĩtio kwa ihinda kumana na ngũĩ cia mĩgũnda, no thutha wa minista wa maai Simon Chelugui kwĩranĩra thirikari nĩ gathĩkĩte kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa othe mekũhutio nĩ waki ũcio nĩguo mũingĩ wa mwena ũyũ ũronekire kũhoroha. Ndemu ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩka gũkinya mũthia-inĩ wa mwaka wa 2023 na ĩgakorwo ĩkĩhe maĩ taũni cia Thika, Kiambu, Ruiru na icigo imwe cia kaunti ya Nairobi.